at 9 taken cognizance of the fact that you have the petition, which is slated for 19th. So we wish you well, even as we ask that these proceedings will commence. The first witness will begin testifying on 20th. Muchalule ogereire ati commissioner acio angi atatu ona matigite wira magathuthurio mundu kiumbe amwe mundu oire mitwa ari wika agituika commissioner wa IEBC. It is individual quest for the removal of the commissioner, and therefore we will proceed and inquire into the allegations that were contained of Monday to serve and file the responses. Aira kuma miena yothe yeri niyo magakorwo mari abere kurugama mbere ya ndudu iria thondeketwo ni President William Ruto guthuthuria Commissioner Irene Masit tariki 20. Ngiribotera iNooro TV kuma muciĩ munene wa Nairobi njitagwo Jenga Mawaboi. Kũngĩna kwa mũtongoria wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit na ikitie ritana rĩa kũria atongoria othe arĩa marĩ thirikari-inĩ na nginya mwena wa mũng'ethanĩro manyitanĩre na kũnyitithania ndũrĩrĩ ciothe bũrũri-inĩ gũkũria ũtonga na nginya gũthika ngũrani cia ũteti. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Migori ica-inĩ rĩake makanitha-inĩ matiganĩte, Sapit augĩte bũrũri no ũrahona kuma nditimũrano-inĩ cia ũteti ũrĩa wambire kũrũgamia maũndũ na kũrehe mũgayũkano. As matters regarding the IBC and matters regarding the commissioners, our call has been always to bring mediation to the table, and we have tried our level best to bring the commissioners all together so that they are all accompanying each other as an entity. But when processes are taken to other levels, such as the discussions now in Parliament, or whether tribunals are being formed, all what we are asking is the truth to be established so that nobody should be vilified falsely with falsehood. Let the truth be spoken, let the truth be established so that we run systems truthfully, not with deceit or not with any other aspect that ruin our lives. Kũngĩna kwa komishoni ya Korana ungumania nĩ hotete gũcokia indo cia mũigana wa ciringi bilioni 6.2 mwaka ũyũ. Atongoria ya komishoni ĩno maugĩte atĩ nĩ ihinda Kenya meyumĩrie gũteithĩrĩria kũhũrana na ungumania ũrĩa ũgwetetwo ta ũgwati mũnene harĩ bũrũri ta ũrĩa Wambui wa Macharia aratarĩria. Arĩ tarĩki 9 mweri wa Dithemba, muthenya wa kĩbũrũri wa gũkũmithia ciĩko cia ungumania, anyitĩte rũhonge-inĩ rwa kũhũrana na ungumania magomanĩte kwarĩrĩria mĩtaratara ya kũhũrana na ciĩko ici iria irerĩkana kwambatĩra o gwakĩa. Kũringana na komishoni ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ, mwaka-inĩ ũyũ nĩ mahotete gũcokia indo cia mũingĩ cia mũigana ũtanyihĩire ciringi bilioni 6.2 na iria ciegwatĩirwo na njĩra ya ngungo. People in courts were recovering the resources, but it is a little too much left out there to recover. What we need is a concerted effort in engineering our value system so that we have good people. Ruhonge rũrũ rugĩte nĩ kĩbarũa kĩritũ kĩrĩa kĩng'etheire bũrũri kũhukia thĩna ũyũ no ũngĩkinyanĩra na ũhũthũ angĩkorwo Akenya no manyitane na honge ici. Anti-corruption is multifaceted. It's the society in general, and we cannot not include our youth, starting from when they are in their very early stages of education. It's important that they are involved in understanding the impact of corruption on their own futures. Kenya. Corruption physically is demonstrated through social behavior and economic actions, which all of us should also see how we can engage in these two to ensure that we have a better society where there is a bit of fairness.
hamwe na mendekithia maria maheanitwo ni kuhinyiriria mathomo megie ungumania mambiriria kuheanwo kuma ciana irio nini niguo magikura magataukwo uritu wa ungumania hari bururi. Ngiribotera iNooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Wafula Wakoli wa kiama kia Ford Kenya no yukiti hotani githurano kinini gia senator gia kaunti ya Bungoma kuria atoretie Mwambu Mabonga wa kiama kia UDA na Wafula wa Munyenyi wa Azimio One Kenya Alliance wodini ya game ya muhuro nakuo kiama kia ODM nikigite na igotha thutha wa Brian Ochieng uria urari muhoraniri kiumbe kuyukio hotani na kuo uko kaunti ya Nairobi wodini ya Utawala Patrick Karani wa kiama kia Jubilee niwe uyukitie uhotani. Thutha wa muingi wa kaunti ya Bungoma kumira gushuka mite githurano-ini kinini kia muthenya wa Aramithi, mihango ya gutaniria kura ikirika. Wafula Wakoli wa kiama kia Ford Kenya niwe wanireirwo ta muhotani thutha wa kugia na kura 66,32. David Wakoli Wafula, he had the most votes to come forward for his certificate. Muhuraniri wa kiama kia UDA Mwambu Mabonga oete ithenya ria keri ari na kura 45,907 arumirirwo ni Wafula wa Munyenyi wa Azimio na kura 21,159. And I thank you all for coming out in large numbers, vote, and you went home in peace and gave students who are doing the exams ample environment equally to pursue their academic journey. And I want to congratulate the people of Bungoma for sustaining peace and tranquility during this time of the by-election. Githurano-ini kinini gia gwetha MCA wa wodi ya game ya muhuro kaunti-ini ya Siaya kiria kiragomeirwo ni mbitika na kuo Brian Ochieng uria ni muhuraniri kiumbe niwe uhotanite. Obioro Brian Cheni Anyango of ID number 24890177 has been duly elected as the member of County Assembly. Ochieng atoretie mung'ethaniri wake wa kiama kia ODM Polycarp Wanga uria urageire kura 3,353. I'm so grateful for the people of South Game and we'll forge ahead and make sure we develop South Game as a ward. Wodini ya Utawala kaunti-ini ya Nairobi uhotani uthiete kuri kiama kia Jubilee kiria federa yake irarirukagio ni Patrick Karani. Ngiribotera iNooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Mwangi. Kogena kwa thirikari yugete ni gukorwo iri muharine wa mbere hari kwagirithia ikiro cia cukuru cia ma university ne kunyitana na honge kiumbe kwambatiria ikiro cia githomo. President William Ruto no nirogiki gigutigirira ati thirikari. It is my vision that Kenya shall be the country that will provide the most modern, sharpened and intellectual human capital to serve humanity, starting with our continent. President neranire kunyita baru mubango wa vitari uria ratwarithio na mbere ni thirikari ya kaunti ya Kakamega uria uguteithiriria arutwo a cukuru ucio kuguneka na mathomo kuma kuri thibitari ucio. The community here, the government of Kenya expects that this university will contribute meaningfully to the social economic development of this region by giving us the intellectual capacity to be able to unravel some of the challenges of our time. University cia muingi ikoretwo igicokia na kwigucia mihango-ini ya uthii wa na mbere kurumirira gutirio na kana gucererwo gwa kigina gia gucira mata. Ngiribotera iNooro TV njitagwo Julius Kareithi wa Munene. Tukima kuu Kakamega twaba tuikirie ona twacokarie tena riboti makiriria turi nacio ari hamwe na riboti ino moja tu ina fresh na kulainisha nguo. Imma Gardens Nyeri, Garden of Joy of Koma Kangundo Road, Abundance Gardens Konza. Hari oshiriki girigana re more 25 iri orari hata deposit kana installment. Nituragucokeria 2,500 cashback kihire-ini giki gia Christmas. Tuhurire thimo kwitukira 0790 300 300. Have doodles taken over your home? Nimepata vitu tamu.
Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doo strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. The Pine Hospital All Kalau Nyandarua County nĩ maharĩirie free medical camp ya mĩrimũ ĩrĩa ĩrabatara gũthĩnjwo kũrĩ tũmwana na arũme. Mĩrimũ nĩ ta mĩthiori kũneneha, cancer ya mĩthiori, hernias, mbegũ cia ũndũrũme cia tũhĩĩ kwaga kũharũrũka ũrĩa kwagĩrĩire kana kũimba, kidney stones na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. Ũtungata ũyũ ũkaheanwo kwambĩrĩria tarĩki 12 nginya tarĩki 17 mweri ũyũ. The Pine Hospital All Kalau nĩ thibitarĩ mũhĩtũkie nĩ NHIF, koguo nĩ ũrorio ũgoka na kandi yaku ya NHIF. The Pine Hospital Limited. Trusted, compassionate healthcare. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Christmas Lesedi Developers ni maragwitira broti prime cia 40x80 kuria Muthara hakuhi na Thika Town na thogora wa Christmas offer wa 399. Ta imagine offer ya Christmas ukanegererio broti ya 40x80 na thogora wa 399 kuria Muthara. Guku ni kundu gukurita muno na site visit ni o muthenya. Ko book andika Muthara utume kuri 23934 o rĩngĩ andĩka kiugo Muthara utume kuri 23934. Tũcokereria tũgũtware kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa aikari a kaunti-inĩ ya Kiambu mahinyĩrĩirio mathiĩ na mbere na gũthingatithia mĩtaratara ya kũmateithĩrĩria gũthemana na mũrimũ wa kũharwo gatema. Ũhoro ũkĩte thutha wa arũme erĩ arĩa nĩ a nyina ũmwe gũkua mũthenya wa ira itũũra-inĩ rĩa Komo thutha wa kũhatĩrĩrio nĩ mũrimũ ũyũ. Wambui wa Macharia nĩ wona atarĩria. Itũũra-inĩ rĩa Komo mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, andũ a nyũmba ya Francis Karanja na Stephen Njoroge macokanĩrĩire gũcakaya gĩkuũ kĩa aya. Karanja wa mĩaka 42 na Njoroge wa mĩaka indo nyingĩ rĩu ndingĩme. Thutha wa ruo kwĩhĩrĩria nĩrĩo marathire gwetha ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Thika level 5 ĩndĩ matinahonoka. Na marĩkĩtie gũkua ũguo nĩ tũroria atĩrĩrĩ thirikari kinya mĩciĩ mũtinahũra ndawa mũtinoka kwĩra andũ kĩrĩa gĩatũma andũ acio makue no rĩrĩ nĩ mũramenya makuĩte nĩ kĩbindũbindũ koguo ndenda kuga atĩrĩrĩ ndĩbita. Ihinda rĩrĩa mbura nĩ kumĩraga thamaki nyingĩ mũno cina raithi na andũ marahota ku afford kũgũra na thamaki icio nyingĩ cikũrũkaga na rũĩ rwa sewage. Tũgakinya handũ tũgeciria tũtangĩteithĩrĩrio kinya ciana citũ harĩa ciakora thamaki ikĩrugwo irarĩa thamaki ciona ciumĩte sewage-inĩ. Rũĩ rũrũ rwa Komo rũrerĩkana nĩruo rũkoretwo rũkĩonorerio gĩko nĩ ngari cia gũkua maĩ ma gĩko thengia wa gũkorwo aikari nĩruo mararuta maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. Andũ a public health ona ndiũĩ mathiũrũkaga gũkũ magĩkaga atĩa tondũ angĩkorwo nĩ marona rũĩ rũrĩa rwĩ gũkũ matira address nĩruo rũraruga nĩruo rũrahandwo indo igwĩtwo mboga thũkũma irauma haha igathiĩ marigiti igathiĩ kũrĩa kũngĩ koguo ti atĩ thĩna wĩ haha tu o gatuanyaga haha Komo na kũndũ gũgwĩtwo Gĩthima. Thĩna ũyũ ũthiĩte tondũ ona no ũkorwo nawe nĩ ũirĩte na kũu. Rũtuĩke rwa gũtherio nĩgetha andũ magĩkorwo na thayũ na magĩkorwo na maĩ matheru ma kũnyua tondũ na andũ hau niho marakĩruta nginya thamaki cia kũrĩa maĩ mau nĩmo maratuĩka ma kũhũra kĩrĩa thũkũma iria andũ maratuĩka a kũrĩa koguo nĩ ingiuga aituĩke wa kũingĩra na ateithĩrĩrie hau. Mũrũgamĩrĩri wa motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thika Robert Muchina augĩte nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ ndũnatamba ona makĩria. Ngiribotera iNooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.
na tugicokereria. Thirikari ya Kiambu kuruguria mubango wa kuhuthia urigiti kugerera kandi ya NHIF. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witu we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo uhonokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Dagika ikobitsuku Makangudo Road, Airwave Properties Limited, ni mara kujitoga ni Jos Kamala, Burote de Shia 50 by 100, hakuena Greater Eastern Bypass, Faces, ne diganu kurigana na haria Burote ili. Wegwatire Burote na thogora wa 400,000, 450,000, na 500,000. Kweda mae, borehole, security, nafara, neja kewega. Ado de market na bagaikara kuo, newe wetereiruo. Oya mweke oyo, onawe ogena gwaku. Oka, Unicity Mall, Thika Road, first floor. Kana ohore thimo, AOS klinine yaku. Airwave Properties Limited, Mohoda ne title. GDC Sacco Society Limited ni mara kunyitogeni kiruguri-ini kia foundation yao Githunguri Dairy and Community Foundation. GDC Sacco yorotete kunyitithania muingi niguo mahote kuingatokia kwagirithia miikarire ya aria gomerane thina, kwagirithia githomo, kugacirithia utheru wa hinya uria tuhuthagira, kwagirithia ruciaro rwa ng'ombe cia iria na kurimira taranda hari mbeu njithi. Kirugurio giki gikahanika Jumaa tariki 16 Disemba mwaka uyu thenya cia rucini Githunguri Stadium. GDC Sacco Society Limited, pamoja twaweza. Mati neda tekera eliari geva neda tekera Nda mwera mwere yo sianjoi mati no kona ni Atitima Dimo 0746 888 Brickman Properties, your affordable secure real estate company. Qatar Jackpot, 6 games, 8 bob, shinda 60k kila siku. Tuma neno QJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Ito shokeria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere